Kwa ihinda rĩa mĩaka hakuhĩ 10, munini wa President Dagitari William Ruto akoretwo agĩtheremia mĩri yake ũteti gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, na rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kĩratarĩrwo mĩeri, etĩkĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkũra harĩa kinyĩte ngoro-inĩ cia aikari a bũrũri wa Ngema. Mimi nawakaribisha hawa watu ambao wanatafuta network ya mlima, wale wanatafutia Google Map wajue mlima iko wapi. Wakaribisha. Huyu William Ruto hana haja ya kupanda mlima kwa sababu yeye ni wa mlima, yeye ni mtu ya hapa, ndiye tunaonanga, ndio anakujaga kila siku. Kwa hivyo naibu wa rais, wewe tumekupatia kazi. Wale wanataka kuja kupanda mlima, wewe ukaribishe kwa sababu wewe ni mwenyeji. Nimesikia Raila Odinga akisema anatafuta njia ya kupanda mlima, anatafuta njia ya Nanyuki, anaenda njia ya Meru, anatafuta kama atapanda mlima. Hajui wewe ulipanda mlima 10 years ago na ukaweka bendera kule juu. Haha ni hamuri mweha oyo onowito oyo emosie ni wakati wa maasila kuongoza. Gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩ ũtonga wa makĩria ma kura milioni 6, na rĩu atongoria matiganĩte marenda gũkinya ithabu rĩrĩ harĩ kura milioni 10. Wandĩkithia wa aikia kura erũ ũngĩgatirihwo na Ruto na batuni yake, metĩkĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa kura ici gĩkarika gĩkabu-inĩ gĩake. Karibuni, mlimani ndio kwetu na tunawakaribisha wageni. Ama mnasemaje watu wa mlima? Ama mnasemaje watu wa Nyahururu? Tutawakaribisha wageni, sio? Nina imani tukimchagua yeye ndiye atatupatia mwelekeo ambaye italete solution ya shida hii ya usalama. Tunataka kukuhakikishia Mheshimiwa Makamu wa Rais, Laikipia kama utapata kura chache ni 95%. Tuko UDA. Hustler nation, hustler nation, hustler nation. Asalala. Akĩhungura taũni-inĩ cia Nyahururu, Naibor na Nanyuki, Ruto erĩte aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ atĩ ũrata ũrĩa atumĩte nao na thabarĩ ciake makĩria ma 50 agĩtukanaga na andũ a ndũrĩrĩ cia Ngema nĩ ataũkĩirwo wega mathĩna mao na kĩhonia angĩkorwo nĩ makamwĩtĩkĩria atuĩke president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. So those of you out of contempt who think that you can decide for the people of Kenya in hotels by interviewing the people you want to sponsor, we want to tell you we are waiting for you hapa kwa ground. Mungependa tutengenezee serikali kwa kiwanja, tukianza chini tuende juu, ama kwa hoteli? Kwa hoteli ama hapa? Hawa watu wanaungana kulinda mali yao. Sisi tunaungana kuhakikisha ya kwamba hata maskini anaweza kaa juu ya meza akule chakula. Muthenya wa Kiumia, munini wa president erĩgĩrĩirwo kũhumba riri igongona rĩa kũngania mbeca kanitha-inĩ wa Gatoleki wa St. Eusebius Cathedral mwena wa Isiolo. Utongoria wa kaunti ĩno nĩ ũteanĩirie mũhuhu wa atĩ kwĩna imwana cirehetwo hamwe na itanya rĩa gũthararia icera rĩa munini wa president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wewe